Mwaka wa 2012 nĩrĩo bũrũri wa Kenya wathundũrire ithima cia maguta kaunti-inĩ ya Turukana na kambuni ya Tullow Oil kuma Ngeretha ĩkĩamba kambĩ bũrũri-inĩ na kwanjia wenji ũcio. Ithima 10 harĩ 40 iria cienjetwo nĩ cionekire na maguta mangĩenjwo na kwendio nja ya bũrũri na inya harĩ icio 10 ikĩanjia kwenjwo. O na gũtuĩka wenji wa maguta ma kwendia wanjirie mwaka wa 2012, ũthũrimi wa kana bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩ maguta wanjĩrĩirie mĩaka-inĩ ya 1950. Mwaka wa 2019, bũrũri wa Kenya nĩ wendirie maguta ma mbere na nja na makĩgũrwo nĩ kambuni ya ChemChina kuma bũrũri wa China. Mabuba 200,000 ma maguta nĩmo mendirio, makĩrehera bũrũri mũigana wa ciringi bilioni 1.2. In the history of any nation, there are special moments and seminal events that mark a turning point in the destiny of a country. Today's event, the first export of crude oil by our nation, therefore marks a special moment in our history as a people and as a country. Ona kũhana oro ũguo nĩ kwagĩire na ciũria cia ngirimiti ĩrĩa yekanĩrĩirwo gatagatĩ ga thirikari na kambuni ya Tullow thutha wa thirikari kwaga kũrekereria riboti cia ngirimiti ĩyo kũrĩ mũingĩ, ũndũ ũrĩa watumũrire ciũria cia waragania wa wendia wa maguta nja ya bũrũri. Mwaka ũyũ ningĩ kambuni ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtereba wendia ũcio wa maguta nĩyo Tullow Oil nĩ yeherete gũkũ bũrũri-inĩ ĩkĩendia indo ciayo kũrĩ kambuni ya Gulf Energy cia mũigana wa ciringi bilioni 15.5. No ona kambuni ĩyo ĩkiumaga gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩ na gĩcibaũ kĩa ngirimiti ya wendia wa indo ciayo kĩrĩa gĩtĩkĩrĩtie kambuni ĩyo ĩkorwo ĩgĩcokerera wenji ũcio ĩngĩenda, na kambuni ĩrĩa ĩgũcoka kuoerera wenji wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ no nginya ĩkagaĩra kambuni ya Tullow gĩcunjĩ kĩa umithio wa wenji ũcio. Mũingĩ nĩ ũkoretwo na mwĩhoko wa bũrũri kwenja maguta, ũndũ ũrĩa watanyĩtwo kũgũithia thogora wa maguta, ona gũtuĩka kĩroto kĩu kĩaya kwaga gũkinyanĩra na ihenya. Ona maguta mangĩenjwo na mendio na nja, ũgayania wa baita ũterebagwo nĩ kambuni cia kĩmabũrũri iria cienja na gũtheria maguta, ũguo magĩcoka bũrũri-inĩ rĩngĩ marĩ na goro. No ona korwo Kenya nĩ yenjire maguta macio, nyota wa thirikari wa magoti ndũngĩarekire thogora wa maguta ũikũrũke. These taxes and levies that are imposed on petroleum products have to be approved by Parliament. That without Parliament approval they cannot take effect. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.